lakini aniteteke kwa hii maisha. Lakini Mungu hawezi kubali. Eh, mwana wetu, uhoro waku? Mwana ni agoso. Takere, alema kena kia Jehova, mwana ni doke hata kanago, Carolyne Demathew rĩu nĩ arutete ndũmĩrĩri ya magegania kũrĩ Sarafina Demathew na ũrĩa nĩwe mũtumia wa mbere wa mũtigairĩ John Demathew na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte andũ matukanĩirwo makĩrigwa kana hihi Caro arutete ndũmĩrĩri ĩno arĩ na kĩnyũrũri to the first wife kana nĩ ndũmĩrĩri ya wendi mwega kuona aya erĩ nĩ makorirwo makĩhĩtania thutha wa Carolyne ũrĩa wĩĩtaga mwene wendo #002 kumbĩka cira igoti-inĩ akĩenda kũgairwo indo cia John Demathew na kũrĩa ahotirwo na indo ciothe igĩkorwo ikĩgayo nĩ Sarafina, including all the benefits cia nyĩmbo cia John Demathew. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aya erĩ monekire makĩrekania na gũtigana piũ, wendo ũrĩa monanagia hau mbere-inĩ ũgĩkorwo ũgĩkinya mũico. Rĩu Carolyne Demathew nĩ athiĩte nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria arĩ surprised, kuona rwĩmbo rũrĩa augire atĩ nĩwe wainĩirwo nĩ John Demathew, gũkorwo rũgĩtamba nenda-inĩ na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkenia Caro na njĩra nene mũno. Nĩguo athiĩte nenda-inĩ ciake na gũkorwo akiuga atĩ, "Au, 10 million views. Congratulations to the beneficiaries." Carolyne agakorwo agĩcongratulate Sarafina Demathew na ndeto iria itigĩte andũ na mawoni ngũrani ngũrani na amwe magĩciria ndũmĩrĩri ĩno ya Carolyne ndiumĩte ngoro-inĩ theru. Ũyũ akĩmwĩra atĩ, "Was kuga beneficiaries muhimu. Na si ulisema hauko bita uko sawa. Congratulations to them. Leke mwene ido atawale ido ciao." Na kio yoge akirekereria ndũmĩrĩri ndito ya motaro kũrĩ Carolyne. Nĩguo amwĩrĩte atĩ, "Next time tafuta widoa, sio mtu akona bibi, bwana ya wenyewe sumu. Kula mapenzi, wacha mama shiko akule mali yake pole pole. It's a big lesson to ladies, sio kuona boma ikona mali, unanyemelea na hujui ilipatikana wapi." Na ndo magathiĩ na mbere na kũruta mawoni mao. Angĩ magĩkenerera Sarafina Demathew nĩ ũndũ wa ũhotani ũyũ, nao arĩa angĩ magĩkorwo makĩigua ũru. Kuona Carolyne Demathew noria ufichete how as the main character in the song, gukorwo gutire undu ara benefit na rwimbo ruru. Gucokeria ngatho mwiroreri ni kuona video ino.